Ambassador, so the brand ambassador wa Comfort Homes, na karibu sana Comfort Homes na muigithie na Comfort. Thank you. Mwathani agocwo. Andu a mohoro ni mwĩroreire fiu fiu kana kwa muraya andu a mohoro muthie muge le kibunyambukie gukorwo na handshake na mundu gwĩtwo kango haunega muthie mohoro ati ngatho cio mwanya kurera the mathi na mbere na gucamania na ithuĩ thĩinĩ igongona riuma rĩega mũno area muciĩ wake ndi ukihingũrwo ni Comfort Homes ngĩribotera gũkũ Juja ngĩtũrĩa Kim aka Nyamboke aka Toto mama wa Irimu Wanyamai Mwathani agocwo njĩtagwo ndakena mũno tondũ ni tũtirĩ twĩrĩga kũgeithania twatũtũrana Amuthuri ndeteri-inĩ ũyũ wa Comfort Home ngoro yakwa nĩ theru na ndirĩ na ũru ũtirĩ bara niguo asante ndĩ ambassador Comfort Homes nĩ ndingiuga he mũgũnda ũrĩa nyendete tondũ nyendagia yothe na nĩ ngendete mũno saa ngai akũrathima ũgathiĩ ũgakoma tu ithuĩ nĩ tũrĩ kũhoyagĩra nĩ gĩko gĩkĩ wĩkĩte ndingĩaria maingĩ tuge Comfort Homes ĩtũre mũno na Together West One ĩtũre mũno mũtongoria witũ ngai akũhe makambuni maingĩ na ũrĩ ũtheri-inĩ wa thũ ciaku kũrotuka. Amen. Thank you Ria. Mwathani agocwo mũrĩ age inyuothe kwa marĩtwa njĩtagwo Macharia wa Kamunge ndũmwe wa rũgamĩrĩria Comfort Homes na niĩ korwo he project nyendete mũno kũrĩ project cia Comfort Homes nĩ project ĩkorwo harĩa Renchani gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũgũnda witũ wa Renchani twendagia 470,000 no niĩ ndĩrahoya tu mwĩroreri witũ oke na ciringi 47,000 egwatĩre mũgũnda akorwo ũmwe ũrĩa mekwĩgwatĩra mũgũnda balance na ningũhe mwaka mũgima na ndogakorwo na stress harĩa arĩ tia kuga economy nĩ njũru tiga kuga kĩndĩ kĩũru aca 47,000 ona mũtumia ũcio wendagia mboga ona mũndũ ũcio tũraga boda ona mũndũ ũcio wakaga mĩako wĩka wĩra wa mĩako nĩ ũkwĩgwatĩra mũgũnda na Comfort Homes nĩ gũkorwo nĩguo mũciĩ mũnene wa wĩhokeku kwĩ mũrĩmi wothe wa thĩ mũrĩmi wa gatagatĩ na wa igũrũ rĩu wĩ hũrĩra namba ĩno 0704 373 tuthie Renchani wĩonere magegania ma Renchani na ũmenye nĩkĩ gĩtũmi Renchani ĩ thĩinĩ wa mapu ya Kenya. Thank you mũno. Asante sana. Mũrĩega njĩtagwo Lydia wa Ng'ang'a niĩ ngũmwenderia project twĩnayo harĩa Kitengela Buni tũramedia na 890 ũgekĩra 10% yo nĩ 89 balance tũgakũhengera na mwaka ũmwe. Namba yakwa nĩ 0726 702 530. Mũrĩega inyuothe habari zenu wenye hawasikii Kikuyu. Mimi naitwa Priscilla Wambui. Mimi nafanya na Comfort. Mimi nakuanga kwa ground. Ukitaka kujua shamba yako kama ulipelekwa ukasahau ni mimi. Barabara ni mimi huwa nakata barabara. Hata hii nyumba ya Kediri ni mimi nimejenga, nimesimamia hiyo mjengo yote. Nimejenga hiyo nyumba that way inakaa hivyo na kutengeneza place ikakuwa mzuri na ninasema asante kwa director wetu. Asante sana kwa hii kazi mzuri. Sasa mama wetu Kedi ako very happy na familia yake. Thank you. Thank you so much. Priscilla, what a good job. Asante sana director. Wow. Wonderful. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Andũ nĩ manjũĩ njĩtagwo Kariũki wa Together as One kana na Comfort Homes na nĩ niĩ nũgamĩrĩire andũ aya na niĩ wega wakwa ndiũĩ maũndũ maingĩ njũĩ o gũkombithia mbia na kwendia mĩgũnda. Andũ aingĩ nĩ mandehagĩra story nyingĩ mũno makĩnjĩra rĩu nĩtwagĩire idea tũgwĩka ũũ na ũũ ngamwĩra komba mbia ũthiĩ ũgeke ũguo ũranjĩra tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ gũkombithia mbia kana kwendia mũgũnda. Kajirasha kwĩna wĩra ndĩronire wĩna baida niĩ in Kenya nĩ niĩ ndongoretie harĩ wendia wa mĩgũnda kĩhinda kĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio na nĩ ndĩrona ona wa gatandatũ ndirĩ ndĩrona mũndũ wa kũndunya thũmbĩ ĩyo koguo nĩ ndĩrona no niĩ ngũtongoria nginya rĩrĩa kũrĩgĩa mũndũ ũngĩ ũrĩ njĩrehere
kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ndĩho na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ ithuĩ atongoria a wendia wa mĩgũnda nĩ terms citũ, tondũ ti kũndũ kũingĩ ũngĩrwo ũrute 10% ũhote gũcoka gũkorwo atĩ ũthiage na mbere na kũrĩha icio ingĩ. Kĩrĩa kĩngĩ ningĩ gĩtũmĩte tũkorwo nĩ ithuĩ twĩ mbere mũno nĩ gũtuĩka mĩgũnda itũ ĩtikoragwo kũraihu. Nĩ handũ ũngĩrutaga wĩra Nairobi ũkaguthũka gwaku mũciĩ ũgakoma ũkona tũgũkũ gwaku ũkona tũgombe then ũgacoka ũgakĩroka kawĩra-inĩ gaku. Koguo nĩ tũmenyete thiri nĩ gũkorwo wĩna mĩgũnda ĩ hakuhĩ na terms njega na andũ nĩ megũthiĩ na kũrĩha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ mbere mũno nĩ ithuĩ twĩna title iria nyingĩ mũno na nĩ ithuĩ twĩna project iria nyingĩ mũno, tondũ thĩinĩ wa Kenya handũ ya ruma twĩna project rĩu 182. Koguo harĩ all those projects nĩ tũmanĩnjĩte kũruta ta 70% ya title ya all those projects, na nĩ tũretĩĩra atĩ andũ arĩa twendeirie mĩgũnda maybe andũ ta 11,000 nĩ maretĩĩra gũkorwo maikaraga mĩgũnda-inĩ itũ. Andũ aingĩ manatũhũra na makauga ũguo ũrĩa mekwenda na ndĩmeraga ũguo mũrauga noguo, tondũ korwo ti ithuĩ twĩ mbere tũtingĩhũrwo na ndũngĩcuka mũndũ wĩ thutha waku, mũndũ acukaga mũndũ wĩ mbere yake. Koguo inyuĩ mũhũraga, thiĩ na mbere na kũhũra na mũthiĩ muge nĩ ndĩrakĩire Kendi nyũmba, hau mũtikariganĩrwo nĩ kuga ona mũkĩhũraga nĩ mugaga maũndũ maingĩ, mũkauga nga mĩgũnda ĩtirĩ taitũ. Gũtirĩ mũgũnda wa Juja ũtarĩ taitũ, mĩgũnda yothe ya Juja nĩ ĩrĩ taitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgwĩkĩte kĩrĩa harĩa karĩrĩ ka video harĩa, na mũthuri wĩ haha njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wairigithathi kwanyu no korwo biũ ndũrĩ ha gũkoma na rĩu nĩ wakinyie mĩaka 50 na ndũrĩ wagĩa either kwanyu gĩcagi handũ wakĩte kana gũkũ Nairobi handũ wakĩte, anjĩra atĩ rĩrĩa ũngĩkoma nyũmba ya mami wanyu no ta gũkoma na mami wanyu kana gwĩkĩra nguo cia mami wanyu. Koguo nĩ ndĩramũria na gĩtĩo, gwaka ndiramũthaitha mwake, nĩ command kuma harĩ Ngai ithe witũ atĩ warega gwaka okorwo wetereire we ũritae, nĩgetha waritaya ũthiĩ wetereire ũrage mami wanyu ũthiĩ ũgakome nyũmba ĩyo yake. Ũguo no ũndũ ũmwe na gwĩkĩra nguo cia mami wanyu. Koguo ũroconoka mũno na ũke tũkwenderia mũgũnda, no korwo ndũrĩ mbia ũke ngũhe mũgũnda tũhũ wake wĩteithie handũ ha kĩrumi gĩkũnyite. Nĩ ndĩmwendete mũno andũ aitũ a online, na nĩ mũnjũĩ mũno. Niĩ nĩ thiaga na mbere na kũmũthomithia ũhoro wa financial literacy, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũmĩire andũ aingĩ mũno kwaga kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno Karangũ nĩ handũ ta rĩu kai achievement cia kwarĩkĩ ndĩronire ũgĩtwo nĩ cege ndĩraiguire mũkĩgiana nĩ gũthomithia ciana achievement cia kũrĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, achievement cia irio ngĩtara. Imagine a mũndũ mũrũme ndarĩ achievement ĩngĩ angĩtara tiga gũthomithia ciana na gũciakĩra. Gũtirĩ achievement ĩngĩ tiga gũthomithia ciana na gũciakĩra. Mũndũ mũrũme akarekagwo egane na mũndũ macio, na mũndũ mũrũme tondũ nĩ kũrĩ ũtonga wũrĩrĩ na nĩguo ũcio gũthomithia ciana. Tinie ndaugire nĩ Gĩkũyũ na nĩguo ũcio nĩ gũthomithia ciana, na nĩkĩo tũrenda nginya ciana cia Kendi ithome, na nĩkĩo tũrenda ciana cia Kendi ciĩtĩage atĩrĩrĩ ona mamu wao he handũ maga. Koguo rĩu nĩkĩo tũroria na gĩtĩo atĩrĩrĩ Karangũ, tondũ wewe mũthuri encourage athuri othe. By the way nĩ tũrĩ project ĩtagwo Inua Baba. Inua Baba ndirĩ ndaigua ĩyo. Ĩtagwo Inua Baba, ĩkoragwo Mwea nĩ tũrĩ project rĩu twĩna project 6. Na mũgũnda ũrĩa Mwea mwega mũno ũcio mũgũnda wa mũthuri, mũgũnda wĩho wa mũthuri mwĩkindĩru wĩ hau atĩrĩrĩ nĩ milioni kĩambĩte by 100. Tunangĩte estate hau njega mũno nĩ gũkua mĩciĩ 50. Rĩu rĩ nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona hau Kĩandanda nĩ tũrĩ mũgũnda wĩtagwo Inua Baba. Inua Baba ndaugire mũndũ wothe ũkaigua nĩ arenda mũgũnda nĩ ũndũ wa kweheria kĩnyararo mũciĩ-inĩ wake ona akĩiguĩkage ena mũgũnda. Ndaugire ndĩrĩmũheaga mũgũnda ũcio twendege bicigana Inua Baba
440 Girimagana mana mafote na ndaugire atiriri mundu ucio arihage urie kwenda onenda kurihana miaka ena tondu mugunda ucio ni 50 irenda kurihana no ndagutikange mundu ati ageto baba atari mugunda kabanja gigutoka na mundu ucio igwa inua baba proti ni 440 na wewe urihaga uria kwenda ona wenda kurihana miaka 5 chonjo anoto gwitikiria wake ithui twina Kariuki eni etibu igua inua baba unagogeithania riu. Thank you so much. Twina arata ingi mokire. Thank you muno ria Kim. Wewe ni wa nguvu. Eni. Ile maundu marastia tumatigire na ko. Kwaja ni makomo ndatigire India. Leo kwina riri Francis Wakuku. Ndoke kana uke. Francis Wakuku arenda kwambiriria ga project guku nigetha uriage itumbi haha uyo gukurehera keji rithagia na itonga ona ni rithagia na keji nawe tondu nwatuika mwene mucii urithagie na keji reke akugeithie. Bwana asifiwe. Amen. Ni mukugeithika guku tutiraria turagora migunda. Bwana asifiwe. Mutungatiri wakwa geithika. Ni njitagwo Francis Wakuku ndoka guku ni undu wa mawiko maria nyonete murata wakwa Kariuki wa Together as One akoretwo agika ndimuforete kwa ihinda inene na thiini wa kambuni ugikona kambuni ina kindu twitaga SRC iri ya ku give back to community Itagwo CSR no undu umwe menda gutukanio ugikona kambuni ina CSR ukamba kumenya kambuni yo ni ndugamu tondu hindi iria CSR yoka yonanagia mundu ucio ni ateithĩtie andu na kuonania andu aria endeirie migunda othe ni maiganeire nikio ahota kuona kindu kinini ta 10% ahota gwika giko ta gikieka na nikio umuthi ta Francis Wakuku uria njuikaine miena mingi ndirera andu to nginya ugure mugunda wa 50 by 100 wake nyumba wihure ubatie kugura kia kiu wake kanyumba na ukagethaga kindu thiini wa kia kiu na njira ya kugetha kindu thiini wa kia kiu no ureithirie turacaya tha ici tukiuga economy ni njuru no mundu uria ureithagia mburi ta karangu na nguku nikio rona muthenya akigura thuti toto content nikio rona mundu wina nguku na mburi na nguruwe akigura ngari na nowe uguka kugura mugunda gwa comfort na nikio twiho ta Francis Wakuku enterprise kumwira no muhote kurithia nguku na tumuhe thoko nie ndurabatara kindu kinene urabataraga space kanini ga 10 by 10 uhote kurithia nguku igana rimwe o mweri ukagethaga 15,000 wenda kumenya ni atia tukoragwo haria witeithie handu hetagwo Nyasafa no uke wone kia giakwa ni kinini muno ni gia 30 by 60 na gitiagite nguku 5,000 gikaga nguruwe 200 na no ho njikaraga koguo ndirakuonia with an example undu uria njikaga ni ngwenda Mr. Kariuki ucere muthenya umwe uke wone ndiendaga kwira undu uria uguthie gwika kwiraga uria gwika na nikio muthenya wa umuthi mutumia uyu njiraga ku lose my mother na cancer na mamu itu ari na hinya toguo hana ari na mwiri tocio winaguo na hindi ria Wambui ya postire nderire Wambui ona aria angi makiugagiriria ni ngukondi wa mbere kumunyitirira na nikio umuthi ndiraugite ngumuhe nguku 12 no hindi ndoka ndarora uguo ndona ciana iria ci hau na mundu wothe tha ici ararora uria ngigia ciana ndeciria nie kaba nguhe nguku urirogotaga ture imwe ya itumbi o muthenya na njoke nguhe thoko haria ngihota kwendia nguku icio na aria angi me hau mungihota kumuongerera arithie nguku 100 arabatara kuma 200 tu ini nderutira kumuhe nguku 30 na keji na irio cia mweri umwe na kwenda gukwira undu umwe waheo kindu ni mundu wina maguta ma gutherema
onawe therema ciana ciaku nĩ ithereme na arĩa me hau nja we wendete kwaria ũhoro wa negative thiĩ na mbere na kwaria arĩa angĩ magĩũkĩraga we wendete gũkira no kahoera andũ thiĩ na mbere na kũhoera andũ tondũ Ngai nĩ arĩ kũrathimaga wenda kũmenya ũrĩa njĩkaga ũthiĩ TikTok wethe Francis Wakuku ũthiĩ YouTube wethe Francis Wakuku ũthiĩ Facebook wethe Francis Mũirũri Njeri ĩrĩa verified thiaga kanitha ĩtagwo JCM nĩkĩo twĩkaga compassion na nĩkĩo ndakũhe cage as a way of compassion tondũ act ĩno Mr. Kariuki ekĩte is just a way of compassion and with compassion noguo ũngĩhota gũthiĩ na magũrũ ũtathiaga noguo ũngĩhota kwaria ũtararia na niĩ he kĩndũ kĩmwe njugaga tondũ kwĩna andũ mekuga hau ndathimwo ĩtĩkĩra kuga ndathimwo no ndikaheo magũrũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ndũraga hoyaga mũthenya ũmũthĩ na kũndũ guothe magũrũ ndingĩenda no heo wĩra we wĩ hau wĩ nja ya bũrũri we wĩ Kenya wĩ kũrĩa kũngĩ he wĩra no hakinya nĩ mahoya sema abarikiwe lakini si kwa miguu so thank you Ngai wamwona mwende namba yakwa nĩ 0717 108 735 kana 0702 875 358 disability is not inability and whatever another person can do including Kariuki wa Comfort Home and ona nada anide nayo I can do it better Thank you Francis ngũkũ 30 rĩu nĩ twagĩa na twagĩa na cage rĩu mũtumia ũyũ no kabagara arĩgũraga tondũ matumbĩ meke me mũciĩ na matumbĩ thate o mũthenya ndũngĩnina ũguo nĩ kuga gũkũ nĩ gũkũgĩa rikinya atĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũkaga kagĩra matumbĩ gũkũ na mũtumia ũyũ akona kĩndũ gĩake no tũngĩcoka Ngai ateithie agĩe na mũndũ ũngĩ ũkũmuongerera ingĩ 60 ahinge igana ĩnĩ ngũkũ igana wĩyandĩkĩte